Icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciramũkĩra mbura thutha wa ihinda iraya rĩa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, gũkũ arĩmi magĩkĩra kĩo mĩgũnda-inĩ makĩhanda. Nĩguo kũmenyerera ũgarũrũku wa rĩera, gĩkundi kĩoĩkaine ta Planet Plus nĩ kĩrutĩire kũhanda mĩtĩ makĩria ma 2,000 icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado. Sisi wenye tuko saizi tuko bado na miaka ya kuishi. Kwa hivyo itabidi tumetunza mazingira yetu ndio hata ile miaka tutakuwa kwa hii ardhi tuendelee kuishi kwa uzuri. Tunapanda miti pia kulingana na serikali vile ilisema kuwasaidia serikali ku achieve the 15 billion tree cover na pia ku increase the forest cover from 10% to 11%. Arutwo cukuru-inĩ itiganĩte nĩ mahĩmbĩirie ikinya rĩrĩ gũkũ makĩhinyĩrĩria bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Trees are source of rain. When we plant them, we get a lot of rain, and let's conserve them. Let's not cut down trees, because when we cut them down, we'll be destroying our environment. Miti ni muhimu kwa maisha ya mtu, ambayo tumeona janga la njaa, janga la ukosefu wa mvua ambayo ilikuwa Kajiado County muda tu mfupi iliyopita. Tungependa kuomba wakazi wa Kajiado County tuendelee kupanda miti na tafadhali tuache ukataji wa miti. We have to conserve the environment, and our main mission is to restore our environment and to be able to mitigate the effects of climate change. As we are all aware, Kajiado is a semi-arid region, and the water that is supplied to the school comes from a private investor, so therefore we incur a huge water bill. We do pray that in future we can partner with other people who can come and sink for us a borehole, and with that we would have enough water for the girls and for the trees. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũmenyerera kũrenga mĩtĩ matarĩ na kĩharĩro na kũũrio makahanda mĩtĩ maita merĩ ma ĩrĩa matema. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kĩnyugo Mwaũra.